Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore, kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra, rĩu we mũtorania noguo nĩ gũkũrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ thĩ ũrage thĩinĩ, kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari, Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku, ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko, rĩu we thagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ, marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka, nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũku, mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamene. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV na muhia wa maingi tugacokia ngatho cia mwanya na inyu gwitikira ukorwo na ithu muthenya wa umuthi na tukiri andu akenu na makeria inyuothe mu subscribe thiini wa channel ici citu tugacokia ngatho nyingi na handu-ini ha muhia wa maingi turamwira Ngai wa moyo akimurathime na nguririkanie muthenya umuthi twarekondera kundu gwetagwo Ruiru Rainbow Resort kundu kwega makeria ni ukonge gutwara thabari ya kundu guku kahora kahora kaire tukirikireirie interview ino na muthenya wa umuthi wakinyona handikire wiki ngikire na mugeni wa mwanya makeria na aragitrend kuria mwena wa TikTok na riu nginyagia YouTube ne koretwo akigirira rwimbo rweru na rwimbo rweru agikawega na ukiri na message njega makeria na uria twagurire tuguthi na mbe tunyitire aini upcoming aya othe niguo ona njata ciao cigithie na mbere cikirirukaga ndikwenda kumugweta maritwa make ni akwigweta mothe agicoke agituinire na agituire hihiri rugano rwake rugikaire atia aginyagia haha agikinyite muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you so much. Amurega eroreri amaritwa njitagwo Stanley Karanja no le usani njitagwo Stano Ranjus. Njiarĩirwo mwena wa Maĩ Mahiũ. Nĩ aciari akwa nĩo Mary na Michael. Ngakĩrerwo kũu ndĩ wa family. Ndio kujuri siuli kana niko kuria ona ndio kwa bei ya kajiru bwana ugiakinya hau uguo haya mwatengera leo ndio mutinia akiambiriria hau ndenda wambiririe riu abina kuga uciarirwo ko ugakijuria ngakira ni urambiririe kile kiu ndenda kuria riu ambiriria njiarĩirwo mwena wa Maĩ Mahiũ na Naivasha na Ikuru County. Ni aciari akwa nĩo Mary na Michael. Ngakĩrererwo o mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ. Okay. Ndagĩka ĩno rwĩmbo rwaku rũu andũ marathikĩrĩria mũno na rũu ngwĩciria rwĩ meciria-inĩ ma andũ aingĩ o mũndũ wothe aingĩra TikTok areka challenge ĩyo ya rwĩmbo rwaku. Ndĩrenda ũtũinĩre kairĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa rũgano rwaku. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore, kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra, rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ thĩ ũrage thithi, kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari, Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku, ihiga nĩigaraga alia kwĩna mwĩhoko, rĩu we thagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ, marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka, nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũku, mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamĩene. Wow. Ngwĩciria atĩ marũa maku hekora ũrauga atĩ marũa maku maki marũa maku Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore, kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra, rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ thĩ ũrage thithi, kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari, Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku, ihiga
Uganda igaragaria kwina mwihoko riu wethagathage guthie mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩ kuona gekahingũka mĩene. Wow, thengiũ mũno. Andũ aingĩ nĩ mareyũria online rwĩmbo rũu nĩwe weyandĩkĩire? Rwĩmbo rũu nĩ niĩ ndeyandĩkĩire kũringana na maũndũ marĩa ndoneire TikTok. Andũ nĩ manumaga mũno. Rĩu hau nĩho ndaugire atĩrĩrĩ, marũa maku marauga ndũngĩrumĩka na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Ndikwenda twambe twĩkinye thĩinĩ wa TikTok, ndĩrenda ũtũtarĩrie rũgano rwaku tondũ nĩ njũĩ ũrĩ o mwanake mũnini, nao nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na karũgendo, na ti karũgendo nĩ rũgendo nginyagia haha ũkinyĩte. Ũtarĩrie life history yaku kidogo. Okay. Ndĩ mwana wa mbere wa family ya ciana 5. Kuma hau nĩ ndathire nursery school ngĩthoma, ngĩthiĩ primary ngĩambĩrĩria kĩrathi kĩa mbere gĩa kerĩ nginya ngĩrĩkia class 8. Nĩ ndacemanirie na mathĩna maingĩ mũno ndĩ primary school. Nĩ twaingatagwo no niĩ ndiakĩingatagwo nĩ school fees, ndaingatagwo nĩ kwĩingata niĩ hakwa. Ngetuka arĩa marĩhĩte makerwo, arĩa marĩhĩte rĩ makerwo Ngai Ngerwa baka. Mũtira take two. Ũthiĩ ũguo ũthiĩte. Maingatagwo nĩkĩ ũguo mathĩna maya magereire nĩkĩ atũmire wĩkore ũgĩthiĩ gwa cũcũ wanyu ũguo mũgĩikarania na cũcũ search. Njambĩrĩrie ha? Ambia hau niĩ nĩ indeingataga tondũ nĩ ndendaga kũinũka maũndũ macio ũguo. Okay. Niĩ nĩ ndeingataga twĩ primary school tondũ arata akwa nĩ mainũkaga. Rĩu naniĩ ngakĩrigwo atĩrĩ ngũgĩtigwo kĩrathi ndĩ ika. Wĩ wiki. Makĩingata na niĩ ngakĩinũka tũgagĩthiĩ tũkahurũka mũciĩ no tũgacoka cukuru. Ndiarĩ mwega ũguo, ndarĩ mũremi. Hĩndĩ ndaririkana ndĩ class 4, hĩndĩ ndakuire tũnyui, ngĩthiĩ ngĩrengera twana twene iratũ ciothe. Ngĩrenga kũrenga ũguo. Koguo wagĩra waneneha? Ndagĩra ndaneneha. Na ĩngĩ ndekire yarĩ class 8. Class 8 nĩ ndarĩ na stapler. Stapler ĩno ya gũ-staple kĩrĩa mabuku. Twĩ kĩrathi mwarimũ agĩbundithia ngĩ-step kana kene matũ. Koguo warĩ gaidi? Ndiarĩ mwega ndĩ ndakĩhũrirwo mũno hĩndĩ ĩyo no nĩ ndagĩthire na mbere wega tũgĩka kĩgerio tũkĩrĩkia tukĩingĩra form 1. Form 1 nakuo ngĩambĩrĩria form 1 ngĩthiĩ wega na mbere cukuru wa governor ngĩthoma wega nginya form 2. Form 2 gũkĩaga arimũ, hau nĩho ningĩ twambĩrĩirie ũremi, tũkauma cukuru tũgathiĩ video show, tũgatinda video tũkainũka hwaĩ-inĩ, tũkauma tũkainũka hwaĩ-inĩ. Koguo thukuru ndĩarĩ na arimũ? Cukuru ndĩarĩ na arimũ ũguo no nĩ hĩndĩ yambagĩrĩria yakorirwo hĩndĩ ya mbia. Rĩu nĩkĩo gũtatindanagĩrĩrwo mũno no rĩu nĩ yakĩagĩrire. Tũkiuma form 2 tũgĩthiĩ form 3. Form 3 naguo bado no twakĩũraga tũgathiĩ movie. Twakinya tũcereirwo tũkainũka gũtiarĩ kũru. Rĩu tũkĩingĩra form 4 nĩguo corona yokire. Corona yoka tukĩrwo cukuru nĩ ciahingwo. Cukuru ciahingwo rĩu nĩ gũikara mũciĩ. Rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka. Na hau mũciĩ nĩ kũrĩ Kware cikoragwo na kũu mũciĩ. Ngĩthiĩ Kware tukĩingatwo tukĩrwo tũrĩ anini mũno. Kũhũra mahiga? Nĩ macini nĩ Kware cia gũtinia mahiga. Tukĩingatwo tukĩrwo tũrĩ anini mũno twarĩ aingĩ no thutha-inĩ nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ Kware ngĩruta wĩra ngĩruta ta mĩeri 6 ũguo. Kũu nokuo ndonire TikTok, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire TikTok. Rĩu ngĩingĩra
Rĩu ngĩamba kuona video ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndũkwamba kũina? Hĩndĩ ĩyo ndiambire kũina. No kuona ndonaga video ũguo. Thutha-inĩ rĩu nĩguo ndacokire ngĩambia kũina. Rwĩmbo rũrĩa rwa mbere wainire TikTok rwarĩ rwa? Rwĩmbo rũrĩa rwa mbere ndainire TikTok rwarĩ rwa Joyce wa mama. Rwa rũrũ maine atĩ Thoma ngoraga thimũ-inĩ ngona mbica. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga. Nĩ tũrora warĩ rwa tene. Tumaga twadima. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga. Na tũmaica tũthaka simple andũmaga twadimaya. Ndingĩthũra ũnjokerere nĩ kumagwo nĩ gũcokagwo. Ũkaũhutia. Twende kazi. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga. Na tũmaica tũthaka simple andũmaga twadimaya. Ndingĩthũra ũnjokerere nĩ kumagwo nĩ gũcokagwo. Ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama ngahorera. Ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama ngahorera. Rĩu nĩruo rwarĩ rwa mbere kũina TikTok. Hĩndĩ ĩyo bado ũrĩ o guide tondũ ona ndũrĩ ũramenya kana mwena ũyũ wa kĩgoco nĩ ũkũingĩra. Nyĩmbo cia kĩgoco nĩ ndaiguaga ngĩcienda mũno. Na tondũ nĩ ndainaga kanitha na nĩ ndainithagia CU rĩrĩa ndĩ cukuru. Rĩu hĩndĩ ĩyo koguo ona hĩndĩ ĩno wĩna mĩtugo ĩno yothe bado kiugo-inĩ ũrĩ o sawa? Nĩ ndarĩ kiugo-inĩ na ndarĩ wa kanitha harĩa mbere. No rĩu rĩ, no ũrĩa mũndũ agĩkoraga nĩ agũire ũgagĩcoka ũgagĩcokereria. Nĩ wambia kũhũra mahiga, nĩ waingĩra TikTok na nĩ wambia gwĩka challenge ya mbere ya mũini ũgwĩtwo Joyce wa mama. Reception ya andũ harĩa TikTok tondũ rĩmwe mũndũ nĩ wĩkĩraga video na nĩ wonaga andũ magĩkũ encourage angĩ nĩ magũkwĩra ca. Hau reception yaku yahanaga atĩa? Ndiarĩ na reception. Ndiarĩ na feedback hĩndĩ ĩyo tondũ yarorirwo nĩ andũ 200 na matia commentire. No kũlike tu maraikire. Haya tuthiĩ na mbere COVID nĩ yoka na hĩndĩ ĩyo TikTok wambia rĩu gwĩka challenge icio then move ĩrĩa wĩrĩ next yarĩ ĩrĩkũ? Move ĩrĩa ndoire next nĩ tũkĩrwo tũcoke cukuru. Ngĩamba gũtigana na TikTok. Gĩcoka cukuru mweri wa 3 tũgĩthiĩ tũgĩka kĩgerio. Rĩu hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie rĩu ngĩingĩra TikTok wega rĩu hĩndĩ ĩyo. Ndauma form 4. Nĩ ũkũingĩra college? Aca ndaingĩrire. Ndaikarire mũciĩ. Nginyagia mũthenya ũmũthĩ? Nginya mũthenya ũmũthĩ ndirĩ ndaingĩra. Gĩtũmi gĩaku gũkorwo tondũ maita maingĩ nĩ marĩa tũkuonaga na cũcũ wanyu. Nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo me so close na cũcũ wanyu na kwenda gũikaraga nake? Niĩ ndaciarwo ndekorire ndĩ gwa cũcũ na nĩkĩo ndĩmwendete mũno. Ndaciarwo rĩ ndarerirwo nĩ cũcũ no aciari akwa makĩrĩ oho nĩ gũthiĩ athire akĩndiga na cũcũ. Your mom? My mom akĩndiga na cũcũ. So nĩ kuga your mom arĩ oho no we cũcũ wanyu nĩwe ũkũrerete? My mom eho no cũcũ nĩwe ũnderete. Do you still communicate na mamu wanyu? Nĩ tuonanaga nake na twaragia nake. Tũtirĩ andũ oru. No harĩa agĩtigĩire cũcũ kana kamwe maikarage nako. Mũkĩaragia nake kana mũkĩaria na mamu wanyu kana cũcũ wanyu rĩ gĩtũmi kĩa eke ũguo nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi kĩa eke ũguo rĩ kũrĩa ahikire rĩ maugire matikwenda kana kangĩ gatarĩ kao. Rĩu karĩa gaciarirwo mũciĩ rĩu nĩkĩo ndatigirwo na cũcũ. Nĩkĩo mami athiĩ rĩ mũthuri ũcio akiuga ndakwenda kana kangĩ gatarĩ gake gĩikara na cũcũ. Koguo rĩu cũcũ wanyu nĩ agwĩtĩkĩrire na agĩkũiyũkia but still your mom bado no gũkorwo ndagĩkuga nĩ gũkorwo na the mother love? Nĩ kũrĩ
no cucu tukorwo tuiguanĩte mũno. Cucu nĩanyendete, nĩanjĩũkirie kuma rĩrĩa othe ndatigirwo, no na my mom akĩrĩ o kuo onake nĩanyendete, nĩokaga gũcera rĩmwe tũgaikara, nĩthiaga gwake rĩmwe kwa my mom kũu ahikire, nĩthiaga tũgaikara, ona mũthuri ũcio rĩu nĩtwaiguanire thutha wa mĩaka mĩingĩ. Na ciana ciru cia your brothers, tumete your brothers, nĩ step brothers, nĩ mũiguanaga nao na kana akorwo kwĩna sisters? Nĩtũiguanaga na ciana icio ciothe. Nĩmanyendete tondũ nĩthiaga kũmacerera, nĩtwendanĩte mũno, tũtirĩ maũndũ moru. Mamu wanyu akikuona kana ta rĩu thaa ici rĩ, nĩnjũĩ nĩonete nginyagia rwĩmbo rwaku na kuona njata yaku ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩthiaga, how is the feeling mamu wanyu mũkĩaragia nake na agĩgũtarĩria ũhoro wa kĩheo gĩkĩ gĩaku? Nĩakenaga mũno, nĩ appreciate-aga mũno, ona handũ harĩa hothe ndĩrathiĩ no mũhaka ahũrĩre thimũ, nĩakenete mũno, nĩ hau nginyũkĩtie. Twaria ũhoro wa TikTok, na tũkĩaria mũno rĩ, TikTok maita maingĩ nĩ gũkĩragia kana ĩgakũraga, no nĩ ngoretwo ngĩona challenge iria ũkoretwo ũgĩka cia aini matiganĩte, na kĩrĩa ũhutĩtie nyĩmbo icio rĩ, TikTok ĩgũteithĩtie atĩa? TikTok nĩ ĩndeithĩtie na maũndũ maingĩ, tondũ nĩnjenjeirie mũtũrĩre kuma kũrĩa gwa bunda-inĩ, ĩkanginyithia haha. Andũ arĩa mara view nĩmani appreciate-aga mũno, arĩa ndĩreka nyĩmbo ciao onao nĩmani appreciate-aga mũno. Ta tuinĩre nyĩmbo cia aini arĩa ũkoretwo ũgĩka TikTok, some iria wendete mũno, iria ugaga rwĩmbo rwa mũini ũyũ nĩndĩrwendete na kenjike challenge, we mwenyewe kũina? Rwĩmbo rwa mũini nyendete nĩ Mary Lincoln, na ndirĩ ndamuona. So Mary Lincoln nĩ harĩa ũrĩ, nĩngwenda mũno gũkuona, ngũgeithie, nĩngwendete mũno na nyendete nyĩmbo ciake mũno. Na rwĩmbo rũrĩa rwake rũu ndathimaga mũno nĩ rĩrĩ: watũheire matũ tondũ nĩ ũrĩ, na twagwĩta mwathi nĩ wĩiguaga, na nĩndagũthaitha ũndute kandeci, o rĩu matukũ matanathiathia. Watũheire matũ tondũ nĩ ũrĩ, na twagwĩta mwathi nĩ wĩiguaga, na nĩndagũthaitha ũndute kandeci, o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa, nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩnjũĩ manĩwa maragĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka, gatũrũme ka ũthingu, o rĩu matukũ matanathiathia. Thank you mũno mwĩrori witũ, ngwĩciria nĩwakĩigua kĩheo kĩrĩa kĩrĩ na mwanake ũyũ nĩ kĩheo kĩnene, na thĩinĩ wa YouTube channel yake rwĩmbo rũu rwake rwerũ nakĩrwĩkĩrĩte hau, na nĩ njata hihi ĩragĩthiĩ na mbere ĩkĩrirũkaga ona ti bũrũri-inĩ nginyagia thĩ yothe, mũkuona nginyagia mabũrũri ma nanja andũ nĩmambĩtie kũmũiyũkia na njĩra nene. Ngũririkane mũthenya ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Zunguka Africa Safaris. Kambuni ya Zunguka Africa Safaris mweri wa Novemba kana mweri ũroka wa Novemba tarĩki 18 nĩmagakorwo magĩgũtwara kũrĩa Hell's Gate, macoke magũtware kũrĩa Geothermal, kũrĩa gũkoragwo na maĩ maratherũka, maĩ hihi marĩa magĩtuĩkaga atĩ maĩ macio ũngĩingĩra kũu nĩmahonagia ngothi. Wega gũthiĩ experience maũndũ ta maya hihi we ũtakĩrĩ wagĩthiĩ handũ, na kĩrĩa ũngĩka no kũhũra namba ici cia thimũ ici cirakĩgerera haha, ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cio cia ũkinyanĩria Zunguka Africa Safaris, na makoragwo harĩa mwena wa Thika Road, kũrigania na mũkawa mũnene wa Safari Park thĩinĩ hau wa petrol station ya Toto. Wakinya hau ũguo nĩmagũkorwo magĩgũtarĩria hihi mũtaratara ũrĩa wothe wagĩrĩirwo kũhũthĩra nĩguo gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya tarĩki 18. Na oho nĩmakorwo magĩgũbangĩra trips ciothe Mombatha, Malindi, Dubai na mabũrũri mangĩ marĩa mothe wĩrĩga gĩkorwo ũgĩthiĩ, na ũngĩgĩthiĩ na Zunguka Africa Safaris ndũngĩkerira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tũgĩthiĩ na mbere, ithuĩ tũrega gũkuona kwenda gwa Shiro wa GP, na ngwĩciria hau nĩho rĩu njata yaku yambia rĩu kwambatĩra na njĩra nene. What happened nginya ũgĩkora gwa Shiro wa GP kũrĩa Fine Tune? Nĩnderiragĩria mũno gũthiĩ Fine Tune na kuona Shiro wa GP,
Nĩ makorirwo magĩka mũrigiti challenge, nĩ kwarĩ na challenge. No niĩ hĩndĩ ĩyo ndiahotire gũthiĩ, nĩ ndonete accident ngaigua na nduthi. No nĩ ndamĩonaga live ndĩ mũciĩ arĩa mũthenya wa Sunday. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maingĩhire, makiuga nĩ magekĩra challenge ĩngĩ mũthenya wa Wednesday. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaugire nĩ ngathiĩ despite what ona kũgũrũ kwĩna thĩna. Hau nĩho ndokire rũcinĩ ngĩharĩria na ngĩthiĩ. Nĩ ndacereirwo mũno tondũ nĩ ndakorire andũ marĩkĩtie kuoya namba arĩa marĩ maini. No nĩ ndiakuire ngoro, ndaugire ona okorwo ndikũina reke tu njikare kũu ndĩrorere nyone ũrĩa andũ megũ-perform. Tũgĩikara nginya hwaĩ-inĩ. Arĩa marĩ na namba makĩrĩka, arĩa tũtiarĩ aingĩ tũkĩheo chance, tũkĩrwo mũndũ ndagĩka ĩmwe mũndũ eke ũrĩa egũkĩte gũ-perform. Na hau nĩho ndoneire namba hau mũico-inĩ, ndarĩ namba 234. Na nĩguo ndarũgamire ngĩina, makĩni appreciate mũno. Kuma ndagĩka ĩyo nĩ tuonire handũ Shirwa GP arũgamire na agĩkwarĩria mũno. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, maũndũ maku makoretwo mahana atĩa gatagatĩ gaku na Fine Tune? Maũndũ makwa ti moru tondũ niĩ nĩ ndahotanire na ngĩrĩhĩrwo rwĩmbo rũmwe na video. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie Shirwa GP, warĩrie Portman, warĩrie Fine Tune, andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa Fine Tune, ũngĩenda kũmera atĩa? Fine Tune nĩ cukuru ya School of Music. Rĩrĩa itathiĩte Fine Tune, twambĩte tũkonana na Portman. Portman akĩnjĩra ngathiĩ nĩ ngũhotana. Nĩ ndathire na ngĩhotana, na Shirwa GP nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ anyitĩrĩire iheo cia andũ aingĩ mũno. Andũ nĩ mokĩte na makĩgeria, amwe makĩhotana, na acio angĩ matahotanire makĩrĩ o list-inĩ nĩ amaheire offer ya kũruta rwĩmbo na video. Na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno na nĩ amwambararĩtie tondũ cukuru ĩyo nĩ njega mũno, ĩrabundithia maũndũ ma music. Aya, thank you mũno Stano, na ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirio kahora kahora. Twarie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwaku rwerũ. No akorwo ũgĩtũtarĩria warũinire kumana na maũndũ marĩa wagereire TikTok, na andũ gũkorwo hihi makĩaria ũru waku. Nĩguo tũkorwo tũkĩgira thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ, tũrĩe nĩ maũndũ mamwe marĩkũ mathĩna marĩa ũkoranĩte namo thĩinĩ wa TikTok nĩ marĩkũ? TikTok nĩ njamanĩtie na mathĩna, kũrumwo kwanja nĩkuo kũru mũno. Marakũrumĩra kĩ? Ndiũ nĩ manjũragia kĩ. Amwe maugaga thauti ĩyo ti yakwa, maugaga nĩ effect. Makauga atĩ nĩ njĩkĩrĩte effect, na kũrumwo kũngĩ ndarumirwo nĩ ũndũ wa magego. Makiuga magego makwa atĩ mahana mũtego wa mbĩa. Ndaiguire ndĩ thĩ mũno hĩndĩ ĩyo, no he ndagĩtarĩ wanyonire wa Thĩka Kabati flyover etagwo, ndiraririkana ũrĩa etagwo, no nĩ wa Zabka Dental. Akĩnjĩta akĩnjĩra nĩ ekũnjĩkĩra braces nginya magego makwa magĩre. Wow. Na rĩu hau nĩho ũracokire rĩu ũrona rĩu wandĩke rwĩmbo rũrũ rĩu rwerũ? Hau nĩho ndĩrandĩkĩire rwĩmbo rũu rwa marũa kuma kwĩ Mwathani. So far, favor ĩrĩa wonete kuma kwĩ rwĩmbo rũu nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu nĩ rũnjĩkĩire favor nyingĩ, nĩ rũtũmĩte nginya kũrĩa itangĩeciririe nĩ ngakinya, na andũ arĩa itangĩeciririe nĩ ngonana nao nĩ nyambĩtie kuonana nao, tondũ nĩ rũtũmĩte nginya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa kũrũria na kwa mũhĩa wa maingĩ. Stano nĩ ani textire TikTok? Nĩ ndagũtextire TikTok. Stano nĩ ani textire TikTok, na reke ngwĩre nĩ wega kwaga gũkua kĩ? Gũkua ngoro. Na akorwo ani textire TikTok na ngĩona message yake, nona video yaku nĩ ndamĩkĩrire YouTube, no nĩ njũĩ ndwamenyire. Ndamĩkĩrire Keite Kĩndia mekĩrire TikTok, twanjĩte ndĩmwĩkĩre challenge imwe ĩrĩa ainĩte kũrĩa gwa Shirwa GP, no ndacikĩrĩte YouTube. No rũgano rwaku kĩrũthikĩrĩria nĩ rũgano rwa kwaga mũndũ kwaga gũkua ngoro, na mwĩroreri arĩ harĩa, na nĩ njũĩ kwĩna upcoming ingĩ mũno ta rĩu arĩa marĩ kũrĩa gwa Shirwa GP.
Angĩ nĩmenda hirĩrĩ gũkinya hau we ũkinyĩte kana gũkinya level ya Shirwa GP akinyĩte kana mũini o ũrĩa ũngĩ no mũndũ nĩenda kũhenyũkania no ngĩrora rĩ we na nginya nyĩmbo ciaku ingĩ ũrekondete andũ matoĩ no ndwakuire ngoro koguo ndenda wambe ũmĩrĩrie mwĩroreri ũrĩa ũrĩ harĩa especially upcoming artist kana mũini ũrĩa arageria rĩu gwĩka ũrĩa we ũreka ũmũthĩ. Ngwenda kũmĩrĩria mũini ũrĩa ũreyũkĩrĩria ihinda rĩrĩ ndĩmwĩre eterere ihinda rĩa Ngai. Ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega korwo nĩ ndakuire ngoro rĩrĩa ndarutire rwĩmbo rwa mbere ndiũĩ kana nĩingĩkinyĩte haha no nĩ ũndũ wa Ngai ndiakuire ngoro rĩu nginya haha akĩhe rwĩmbo rwa marũa ararũhe favor rũramenyeka kũndũ guothe. Rĩndũ warĩrie producer witũ Goshen tamwĩre kaũndũ. Goshen ekũrĩa mwena wa Mwiki nĩ producer mwega mũno. Nĩ producer? Producer. Goshen mwena ũrĩa wa Mwiki ndamũcokeria ngatho mũno nĩanyitĩrĩire kĩheo gĩkĩ mũno nĩanyonire TikTok akĩnjĩra rĩmwe nĩngathiĩ kũrekondi gwake ngĩeterera nginya ngĩkua ngoro he mũndũ anjĩrĩte nĩakandora kwa Goshen ngĩkua ngoro no thutha-inĩ maũndũ mothe magĩra Goshen nĩanjĩtire na tũrathiĩ tũrarekondi rwĩmbo rwa marũa. Nĩanyitĩrĩire andũ aingĩ mũno. Kwĩna andũ angĩ ndĩronire thĩinĩ wa video yaku ndĩrenda onao macokerie ngatho na especially mũndũ gwĩtwo Ng'ethe Steve na Blessed Cecile acio nĩo ndĩramenyire onao tatũrĩ impact ya mana play thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Ng'ethe Steve nĩ mũrata wakwa tuonanire mwena wa TikTok tukĩmenyana akiona hena kĩndũ thĩinĩ wakwa akĩnjĩra nĩekũnyitĩrĩra harĩa ekũhota na rĩrĩa ndamwĩrire ndĩna rwĩmbo rwa marũa akĩrũthikĩrĩria akĩnjĩra nĩ rwega na akĩnjĩra nĩtũgathiĩ studio. No rĩrĩa ingĩathire studio nĩndathire studio ngĩrũina no rĩrĩa ndathiaga gwĩka video nĩguo ndagũire na nduthi rĩu rwĩmbo rũkĩamba rũkĩhana ta rwa no thutha-inĩ ndahona nĩndĩracokire ndĩrathiĩ ndĩreka rwĩmbo. Ng'ethe Steve nĩ mwega mũno nĩanyitĩrĩire harĩa hothe angĩahotire harĩa hothe ahotete nĩanyitĩrĩire. Thank you mũno na nĩtũcokia ngatho cia mwanya na nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ tũtingĩoya ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa kawaida. Ndĩrenda ũrore kamera iria wa mbere wĩre mashabiki subscribe thĩinĩ wa channel yaku tondũ respect gũkorwo hihi nĩmagũkĩona rwĩmbo rĩ kaira mũndũ ona rwĩmbo magatigĩra nake nĩa subscribe nĩguo nayo ũthiĩ na mbere ũgĩkũraga. Eroreri a Kururia TV na mũhĩa wa maingĩ ndamũcokeria ngatho mũkĩrorera video ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũthiĩ mwena wa YouTube nĩ Stano Ranjos mũsubscribe mũshare na mũlike na mũcomment na pia ona TikTok nĩ Stano Ranjos ona Facebook nĩ Stano Ranjos. Telegram kau ndĩraingĩra kwa waganu ndĩraingĩra kũu. Aya, thank you mũno mwĩrori witũ ngũririkanie tũkiuma na Stano Ranjos acokerie kambuni iria ciothe ciĩtĩkĩte gũkorwo cirũgamĩte na ithuĩ wa mbere tũcokerie ngatho Ruiru Rainbow Resort gũkũ nĩkuo tũkagwĩka recordings citũ marore thĩinĩ wa Facebook page-inĩ yao TikTok kana YouTube makĩrĩ o kuo. Tũcokerie ngatho kambuni ya Zunguka Africa Safaris aya nĩ arĩa hihi magũtwaraga ng'endo kũndũ guothe kũrĩa ũrenda gũthiĩ kũhurũkia meciria maku na kũ enjoy mũtũrĩre ũyũ wothe na handũ-inĩ ha mũhĩa wa maingĩ channel YouTube channel na nĩnjĩtagwo Jojo wa Kamau. Until next time, bye bye. Nĩngwenda gũcokeria andũ arĩa othe manyitĩrĩire mwena wa TikTok ngatho nĩmanyonetie wendo mũnene mũno tũkĩambĩrĩria na Simon nĩanyitĩrĩire nĩwe warutire nyĩmbo ciakwa cia mbere ithatũ na pastor akoragwo US onake nĩngũmũcokeria ngatho. Ng'ethe Steve nake tondũ nĩwe ũrahakikisha rwĩmbo rũrũ rwa marũa nĩrumĩte nĩngũmũcokeria ngatho mũno. Arĩa othe manyitĩrĩire ndĩracokia ngatho mũno ona Njagi nĩwe ũnjĩrire ũmũthĩ njĩkĩre ũguo nĩngũmũcokeria ngatho mũno. Arĩa othe manyitĩrĩire na arata akwa othe mwamũkĩre ngeithi na he mũndũ itangĩriganĩrwo kũgeithia cũcũ mwena ũrĩa wa Maĩ Mahiũ nĩngũmũgeithia mũno na aikari othe a Maĩ Mahiũ na Kimani no ũndehaga kũndũ guothe tũthiaga nake mũrata wakwa mũno
Ake nĩ amũkire ngeithi na arĩ othe mekwĩrorera amũkĩra ngeithi kuma gũkũ gwa Stano. Cucu wanyu nĩ challenge ya rwĩmbo rwaku? Nĩ arũĩ rĩu thaa ici? Ĩĩ nĩ arũĩ, nĩ twĩkĩte nake. Oh. Yeah. Asante sana.